Alego Usonga gishuke buge kia Alego Usonga goku ne thini wa county ya Siaya ni Anriro ali muhotani no koletwa ali mubuge na koletwa kihuranira giturwa kiu na kiama kia ODM ni Anriro ali muhotani na twina bisha icio ketukumenyithie kana tukuonie uria wathi na mbere muno cio wa Alego Usonga goku ne thini wa county ya Siaya mubuge ogwetwo Sam Atandi akihotana giturwa kiu akianirirwo alita muhotani kana alita mubuge mweru wa gisho kiu ketuthikiririe hau kabere uria anirirwo 85,301 85,301 Ruto William Samoei 865 Wahiga Davis Murumate 40 votes Wajakoya 164 votes 166 votes. Total valid vote cast 86,028. Rejected votes 316. I repeat, it's a pity. I'm also crying, the same way you are crying. But those were rejected votes. The agents witnessed and said these are rejected votes. So that is the results for presidential election. Please, we have to follow the order from the president. I'm going to member the National Assembly. That is the order and the priority in which they are supposed to be announced. The result is here. The agents were 4 candidates who are vying for this seat. It was competitive, but they must emerge and winner. In every competition, there must be a winner. So total votes, registered votes in Alego, 122,009. Total votes cast for each candidate, Sospita Upondo, 2,079, Atandi Samuel, 69,129. Ngoja. Order. Yeah, order. Order. Jugino Ketemos. Kikubu. Ochieng Joseph Nyawana 581. Omondi George Mulwan 14,624. Total valid votes cast 86,413. Rejected ballots 546. Percentage turnout is 71. Thank you. For that matter, we want to do the ceremony. I want the MP elect with this ID because he has to be identified. Just asking me to say a strange one might come. So before, write to me as I say. 2022 general election, the people of Alego Usonga have decided to give Atande Samuel, I don't want to call the other name,
the MP elect for Alego Usonga. Hold. With the powers declared upon me as the returning officer of Alego, I therefore declare you validly elected member of the National Assembly for Alego. Thank you so much. Congratulations. Wa Alego Usonga ugu nego maundu maikire kuma kaunti ya Siaya ya tugutwara kure kaunti ya Machakos tunyitane na mwandiki twa mohoro wa Njiko wa Kimani alikuria university ya Machakos guku ni kuo ceceni nene ya utari wa kura thiini wa kaunti no iri nigetha tumanyithie gukinya ndagikeno kana gukinya ithaa riri mihango ya utari wa kura ikinyete hana kana hihi kuri andu maniriirwo ni maabitha commission ya IEBC thutha wao gukihotana wa Njiko wa Kimani angikorwo tuigua kuma muno uyu wa studio tutaririe maria mahanikite muno ucio gukinya ndagikeno. Muno mundu gwitwo Paulo Mucoki otogwo wauga mathaini maya motuku kuri thaa mugwanja guku kaunti ya Machakos mihango ya utari wa kura nirikireire na andu matigikomete aria magikuruhanaga na uteti thiini wa guku kaunti ya Machakos nugo ikorwo ati metereire maumirira ma giturua kia mubunge na giturua kia iturua cia MCAs cianirirwo thiini wa ceceni ino nene ya university wa Machakos guku ni ceceni onene iria iri gicigo-ini kia ubunge kia Machakos ni kuo ceceni nene iri ino guku university wa Machakos ni ceceni nene ya gicigo kia ubunge kia Machakos uguo ni gukiuga ati kura thiini wa ward inya iria ni cia county ni cia gicigo kia ubunge kia Machakos town ikoretwo igiuka guku iria ni 234 nicio ikoretwo igiuka guku nicio ciatinda igiuka guku nigetha mihango yo aigithaganio ya gutarakura na mihango yo nirikireire Mucoki na kiria rugwetereirwo ni maofitha a commission ya IEBC matuike akwanirira muhotani wa giturua kia ubunge no gukiringana na maumirira maria mekurekereirie kuma fomu-ini ciao kana ndumiriri-ini ciao maria ona gutika matianiriire thaici mundu ugwitwo Caleb Motiso Mule niwe ugutongoretie agitongoria na kura 47,596 nake na imetwa thutha in fact mundu gwitwo Mucoki mundu gwitwo Mule Motiso ni kuiga aigathe kuringana na maumirira maya ma IEBC metereirwo kwanirira na kanua kao maria marekereirie maugite atiriri mataiguite na kanua kao no maria mandikite kuri pocho-ini yao na maria marekereirie kuri andikia mohoro na fomu iria marekagiriria kuonanitie ati Victor Kioko Munyaka niwe urari mubunge wa gicigo giki na aigitwo the na kurangiri ari na kurangiri 20 agicoko ririkana ati giturwa giki kia mubunge wa Machakos town kirari na hitaitaniri 6 na Caleb Mule Motiso niwe utongoretie thiini wa kura iria cirekereirio ni commission ya IEBC magitanyo odalika oyothe ni metereirwo kuneana certificate nigo presiding officer wa ceceni no atwirite agitunengera maumirira maya metereirwo kuneana certificate na makianire mauge niwe manengera certificate iyo uguo mundu gwitwo Mucoki niguo gicigo kia ubunge guku thiini wa county ya Machakos mahana metereirwo maofitha IEBC metereirwo ku declare na kuneana certificate kuri andu aria marikitie kuga nio matongoretie tondu nio makianire na makauga acio nio matongoretie na kura iria marekereirie uguo Mucoki macio marathi makiumiragia guku county ya Machakos no ririkana ici ni cia gicigo kia ubunge kia Machakos tu peke yake kuri na icigo 8 cia ubunge thiini wa county ya Machakos na icigo cia ward 41 ririkana o gicigo-ini giki kia ubunge kia Machakos kiri na ward na MMC aria makirikitie kuoneka nio matongoretie kana aria magitanyitwo a thiini wa gicigo kia ubunge kia Machakos town ono no makunengererwo certificate ya guku iria nio mihango iria yetereirwo guku Mucoki ririkana giturwa kia governor thiini wa mental center iria nimwe wa igiri iria
ire thiini wa gicigo kia ubunge kia Machakos na kaunti ya Machakos gitigianererwo ceceni ino citingianererwo ceceni ino itura cia governor maumira ma itura cia governor cia senator cia women rep itikwanererwo thiini wa ceceni ino ikwanererwo thiini wa ceceni igi iretwo Machakos Academy iri o kilomita nini ta kilomita imwe thiini wa kuma haria turi acio niho niho magitanyitwo kwanirwo na kunengerwo certificate ciao na uguo tondu kura ni kirikitie gutarwo guku ceceni ino uguo kiria gietereirwo ni maofitha ya IBC marekia kwanirira ma MC acio ndakwira award iria iri thiini wa gicigo kia ward 4 iria iri thiini wa gicigo kia ubunge kia Machakos nio matanyitwo maofitha ya IBC nio magitanyitwo kwanirira hotani acio na makimanengere certificate ciao na ningi gukianirira giturwa kia mubunge uria marakiuga atongoretie kana uria ugukianirirwo thiini wa daika nini ciukite uguo iri thaa ici no tuge ate thiini wa kaunti ya Machakos mihango ino ya utari wa kura nerekireire thiini wa main tallying center no ya gicigo kia ubunge kia Machakos town nerekireire no ririkane ati ni goto gwathite ningi gicigo kia ubunge kio ikaine ta Kathiani kire thiini wa kaunti ya Machakos na kio mihango ino ya utari wa kura ne kurekireire na kurekedo thinashara na nuthu hau uguo ni tutigereire maofitha ya IBC makineana certificate cia ma MCA kugu kuneana gukwanagirwo tu ma MCA nacio kura icio ingi igugitumagwo thiini wa ciugithiaga thiini wa gicigo kiu kia Kathiani ceceni nene nigetha ningi cigicoke irore main tallying center uguo muriuki wa mucoki ni gukorwo matio mangifati gukorwo makianerera ituro icio cia muhotani wa giturwa kia governor muhotani wa giturwa kia senator na muhotani wa giturwa kia women rep kuri level area thiini wa gicigo kia ubunge gifati gukorwo ceceni-ini ifati gukorwo ikianiriro na uguo cukuru-ini uria tuguthiite wa Kathiani high kuno ma MCA tumekwanagiriro uguo muriuki wa mucoki mihango ya uikia wa kura tondu gukiona hindi o niguo mekwanagirwo uguo ni kuga ati thiini wa ceceni iria iri na ceceni cia uikia wa kura 170 uguo ni kuga ati ceceni iyo ni gutirihite mihango yayo aikorwo na ino ni tirihite mihango yayo kuku giturwo kiria kirene muno gietereirwo gugikorwo ka rucio kiroko ni gukorwo kumenyekete governor na senator na women rep ni megwatira ituro ici amu ni kuonanetie mihango ya wikia gutara wikia wa kura nerekireire o tigaria riu gwathie ceceni-ini ria nene the main tallying center kuria ituro icio ahotani a ituro icio maranirirwo uguo ni gukiuga ati muriuki wa mucoki no tuguthii na mbere kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV maria marathi na mbere guku na ihinda riri kiria kirathi na mbere ni agents kana arugamiriri a ciama na arugamiriri ateti maihurite guku kana maihurite ceceni-ini cia utari wa kura nigetha mamenye hihi ahotani ao manirirwo nigetha magicagire o hamwe o ta uria ni mutugo wa a Kenya kana uria mundu akihotana agagi celebrate o hamwe agitugagirio ni andu ao undu cio ngi muriuki wa mucoki ngenda gukumenyithia ni ati we yumeria wa aikia akura thiini wa kaunti ya Machakos ndunakinyanira igana kwa igana ni gukorwo arugamiriria ithurano guko marauga ati gicunje kia 51 turu Thengio muno muroreri wa Inoro TV o uria tukoretwo tugikumenyithia ni ati gutire handu tugutigana thutha tuguthie na mbere na gukumenyithia maundu ta uria mareyumiria guthie na mbere na gukuhe githomo kiria urabatara gutigira ati ndunatigwo na thutha thiini wa maundu maria mothe marahanika ni ngoretwo ngikumenyithia ati thiini wa kambuni ya Royal Media Services ni kuri na ceceni ya gutarira kura kana tallying center na ndagikiano haha niho ndugamite ni ngoretwo ngikumenyithia maita maingi ati gukorwo na tallying center thiini wa kambuni ya Royal Media Services
Services nĩ kumana na rũtha rũrĩa IEBC ehete nyũmba cia mohoro o ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na honge ingĩ itiganĩte gũkorwo onao marĩ na ceceni cia gũtarĩra kura na kambuni ya Royal Media Services ĩno nĩyo Tallying Center ĩrĩa ngoretwo ngĩkwĩra maita maingĩ na kwa ihinda rĩrĩ mwĩrori wa Inooro TV ndĩrenda gũgũtwara kahora ngũhe gĩthomo kĩa maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Royal Media Services haha thĩinĩ wa ceceni ya gũtara kura. Aya tukunyitanira imwe kwa imwe na mwandiki wa mohoro wa kambuni ya Royal Media Services oĩkaine ta Simon Kĩgamba. Simon Kĩgamba, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Simon Kĩgamba nĩ ũmwe wa maabitha arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno mĩhang'o-inĩ ya gũtara kura. Na hihi rĩ kura ici ciratarwo atĩa, maramũkĩra fomu ici na njĩra ihana atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũrenda tũthomithio mũthĩ, ũtũtware kahora tuonie fomu ici ciraingĩra ihana atĩa, kura ici ciratarwo atĩa, ningĩ ũcoke ũtũtarĩrie namba ici tũrerwo nĩ cireyongerera igathiĩ ikĩyongagĩrĩra rĩ, ireyongerera atĩa? Thank you muno. Haha Royal Media Services turamũkĩra fomu ici kuma gwĩ ngũmĩta poto ya IEBC. Koguo hatirĩ fomu tũraruta ĩrĩ itũ. Tarĩu ingĩũka haha ngĩkorwo mũhũri wa mbica no arore wega tũthiĩ Ruai City Council polling stream 3 Dore results haha nĩguona fomu 34A ĩno turutĩte harĩ IEBC na nĩ ũkuona ũkamba ũkarora kana ĩna mũhũri nĩgetha no nginya wambe ũrore kana ĩna mũhũri wa IEBC kuga atĩ returning officer ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthurano kĩu nĩ ũtũmĩte maumĩrĩra maya. Rĩu haha andũ arĩa meho nĩ arĩa mararũĩrĩra gĩturwa kĩa president. Aya tũtarorete gĩturwa-inĩ kĩu rĩ, fomu ĩyo ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mũhũri ũcio watuonia rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga no ũkorwo ti IEBC agent ũtũmĩte, no ĩkorwo yumĩte kũndũ kũngĩ. Koguo haha tũtingĩmĩtara ngũmĩandĩka reject nĩgetha thiĩ gwĩ fomu ĩngĩ, na rĩu system itũ nĩ kuoya atĩ fomu ĩyo rĩ nĩ atuĩka rejected na ndũngĩona maumĩrĩra macio. No rĩu yakorwo verified, ndarora ũguo ndona nĩ njega na ndĩrĩ na handũ ĩna ihĩtia ta marĩa rĩu tũrarora nona IEBC presiding officer ũyũ etagwo Faith Kerubo Nyatangi. Fomu ĩno yumĩte Kasarani nĩ ndakwĩra City Council Hall. Rĩu nĩwe wandĩkĩte na agacoka kahũra mũhũri ũcio. Tũgĩtara tũthiĩ na mbere na gũtara. Hau tũrona Raila ena 128 goka haha ngekĩra. Ũrona rĩtwa rĩake ha? Rĩtwa rĩake rĩ haha no ũrĩa ndamĩnenehia nĩgetha yũkĩrĩre haha. Ũngĩrora wega ndiũĩ kana kamera nĩ kuona rĩu. Nĩ fomu ĩhũrĩtwo mbica koguo ndĩroneka wega no tũramenya wa mbere haha nĩ Raila agacokwo nĩ Ruto. Na then David Mwaure na Wajakoya. Koguo oguo mabangĩtwo fomu-inĩ ĩno 34A noguo na ithuĩ system ya Royal Media ĩkĩte atĩa ĩbangĩte ĩno nĩ digital. Rĩu tũkanjia na Raila hangekĩra 128 kũringana na ceceni ĩno. William Ruto ena 257 nake mũndũ gwĩtwo David Mwaure ena kura 2 Wajakoya ena kura 1. Gacoka ngarora itaranĩirio ciothe rĩu ũka 389 icio nĩrĩa maugaga valid 389. No haha harĩ fomu ĩno rĩ hena handũ hangĩ haronania iria iregetwo. Tarĩu haha hena kura 1 iregetwo nĩcio tũreta rejected ballot ĩrĩa ĩthũkĩte na haha hatikĩrĩ rejected, objected to kana disputed. Rĩu tũkaihũria 00 gacoka gagĩkanya hau save. Wakanya save nĩ gũkwĩra kana fomu nĩ etikĩrwo. Ĩgũkwĩra atĩa? Nĩ ũkuona kahinda gatarĩ show. No amenye ĩno nĩ system na rĩu tũrahũthĩra network rĩmwe nĩ ikaikaraga hanini na nĩkĩo na maumĩrĩra marĩa tũratũma rĩmwe nĩ maracererwo hanini. Tarĩu rora no ĩrageria kũload nĩgetha ĩtũme kĩrĩa ndekĩra.
nona riu irauga atire Sam nerarega 388 389 uguo neta kuga uri utarite haha dana tarawega dana taroria kwagirire uguo ni kuga riu utare manually riu no kuga ndare manually to ndaikira ha 389 is valid vote ha nerarega system itu ne arega uguo ndingikira maumirira maya meta uguo nduri hindi ungikira kindu kiria gitariho kiria kiandikitwo no nginyagia taranirio gikorwo kirikio na korwo tikio mutambo kana system ikarega okay yes riu hau harwai no tucoke ici ciothe ni form iria ciumite ni form iria ciumite miene tiganite kugerera portal kana mutambo wa IBC okay tondu yaroi ni akiregwo rigo kangome reject hau na yetikirika ne athie one rejected tondu ni kwandika ni undu wa gutara riu no ithire irorwo ringi tondu ciagirirwo gutali cigirane no ni undu wa system riu ugo murori wa Inooro TV form rejected successfully iyo ni aregwo na ni auga mutambo ni wauga no arega riu turore form gereke joy at random ke no joy teno rugo ni kuga ni hindi irageria kuload ni gethe hingure form iyo okay aya no woe form iyo etwo ni mundu ngiaca no woe no ni gukwira ni gukwira already he mundu woete riu ino ni akunenehia demo ici ni getha cioneke wega tondu rimwe ni tunini ke tuihurie uria tukuihuritie 159 ucio ni Raila oka 102 Ruto then 0 Mwaure then 1 Wanjakoya guku niko guku ona itathomete reform ni twadi already system itu ni andike Embakasi Nairobi City Embakasi South Gatoto Community Primary School stream 9 polling station 6 koguo each and every nerekiro handu hayo reke tuihurie rejected na igire valid votes hada taraneire no ndore haha still ni nyandike 262 to diagire gwikira namba ciakwa ona ko ne ndiratara wega ndekira kire kiandikitwo haha ugo ni kuga ona ngikorwo iria wekira haha itiranyita na we ndubatie gutara wikire ciaku ubatie gukuga reject yo form ucio ti wira wakwa wira wakwa ni kuandika kiria kiroka haha kiria kiandike ndigikorwo ngiruta wira ungi riu reke to save tuone no kana ni gwitikirwo okay ni gweterera twetereire tuone kana ni gwitikira go save na ni undu wa kuhetukira mitambo no nginyagia koya ihinda rigana ona ni gethegerie gwikira mutambo ucio gutukania namba icio okay namba icio ciingira riu ni etikira na no nginya kwire no nginya aya na hakorwo hena mundu ngikuete form iyo hari amakarani maya mothe ni kunjira that one has already been submitted go kwandika na githungu riu ngathi gwe form ingi okay ciarikia guka haha ri cithiaga ku ciarikia guka haha ri nine ithe atoma yuga successful yathie ku iguthie imwe kwa imwe TV ni haria wone ni onganiriria tuonie haria irathie sawa tutaririe wega no twende kumenya wega uri haria irathie no tuthie haha hakuhe na mutambo uyu munene na tugithii na mbere no tutaririe kana guku gatagati ka makarani aya me guku ri kana ni kuri na observers nturaigwa ritwa observer kigwetwo muno observers ni ana guku marikuo matiriho tondu wira wao we ground kuremaga mambo kwa ground ni different kuni kumagire gukorwo makirora uria mutaratara urarumirirwo ni makarani ma ABC na maagenti mapate kana na mundu kiumbe uri ukirugamite no mwaka gikorwo na agenti wake mone kana watho ni urarumirirwo na gikorwo hena kaundu kangioneka gatarathi uria kwagiriire kuringana na mawatho ma githurano acio neo kayo riu makanirira makauga aca haha ri hedo tarathi na mbere wega na hagikorwo hena ngahiha kana ngui kana maundu matiganite oni megukorwo hotari thore gatatu ini mundu utareta interested party tondu ni akuma nanja riu ni gukorwo ena meshiria matari
mweno mwe kana uri ungi meciria ndiye nguga ate independent kana objective kindu ta kio mekuhota kuga mategwetigira mwena wothe observers kana thuthuria ya matikoragwo manyitirire mwena wothe aca na no muhaka mandike report na masaini ate tuma giceceni na kana ceceni iri ingi na o niguo mutaratara wa githurano guthiaga na mbere na iko hena udu uroneka ta magiteithiriria no matu ne observer ne kugeria kuga no ndengingirira wira wa IEBC tondu we ne kurora arora acoke andike report kuringana na uriona ni waturehe haha niho namba cia kwiroka namba cia kwari iroka haha ungirora tare Raila kuringana na fomu iria tuonete gukinya ithaa riri ena gicunje gia 49.55% nake Ruto 49 gaturuma 1.3% koguo haria gwirire fomu iria yetikire koguo immediately egoka haha na yoka haha ino nayo igatwara TV-ini nikio murorire areonera haria na beiria watu mari onokorwo cigana atia cioka iroka ikongerera haria hagirire ono ngikara ni ukuona igecenjia tondu iroka uria irareho no ni undu ni mitambo no muhaka yo kahinda kanini ikiongerera nigetha etaranie na riu maumirira macio moke hau uguo ni gutu ino nayo irathi na mbere na gwicenjia ndirona ina makara meri ino ni kuga mwena uria tuge Azimio na UDA mena aromereria igi kana kura nyingi kuria maroneka nio membere riu mafu ino irathi gicenjagia rangi uguo no ihure rangi muthe umwe kana no ikare na marangi okuringana na uria riu mumirira marathi magitaragwo kuma kundu na kundu tarongirora tariu hau ne guku ne Mandera nona ungirora Raila Odinga no ena kura 35,000 igana ya 55 no cio giga riu ndagikeno ingiro no korwo cikuingira igiri ni update ni guthika tatu tariria atiriri tondu guku ceceni ya Media Services kwina kambuni no iri na ceceni ya gutarira kura na niwe no turi na muthenya wothe ni tuiguite andu makiuria ciuria hihi ni undu wa kwaga gutauka kiria kingituma hihi TV ni Citizen kana Inoro TV kana Ramogi TV ironania namba citarona nio ni ceceni iri ingi no ugerie gututhathaurira niki kingikorwo gigitumi tariu no na hau doya form at random die guga tana gikoyo ndiri na mutaratara muna waku ati form tuge tukororo tukwamba kuacia Nairobi twarikia tuacia na Naroko twarikia tuacia Bomet aca ni form iria yoka okuma gicigo o giothe handu hothe IEBC ya Roma no tuwe ya Mandera tuwe ya Mombasa no tuwe ya Kilifi na riu twatukania maumirira macio no muhaka makoro meno tigano na gikoro ithui no tukoro turi andu 10 haha na tuge nyumba ya mohoro ina andu 15 ni ukuona ari 15 ri meguikia maumirira maingaingi gutukira kuringana na namba yao no ria maigana riu ni kioro no tiganu no tikuga ati acio ni matarite wegega gutukira kana ithu ni turatara wegega kumakira tondu ithuothe turaruta fomu icio haria IEBC igite gutiri mundu ina fomu yake na thutha wohoro gutarago kugwakura guothe ni gukuringana aria mari na andu 10 na aria mari na andu 15 ni mari korwo mahingura ciothe na ciringane aya kiuria kia muthia ni getha tucoke mwena uri ungi no twende kumenya atiri tondu riu IEBC commission ino ina thiku 7 ndipatie gukiria thiku 7 etanire maumirira ma muthia no twende kumenya atiriri no kuhotekeke IEBC yone umuthi ni muthenya wa gatandatu kana ni muthenya wa 7 rucini na ni turafatara kwanira maumirira maya gwiciria IEBC nditikiritio agikorwo maumirira mokite tugeta 99% na ni haronekana gacunji kau kamwe kaigana gatingicenjia undu munene hari tuge andu eri mararwira giturwa kina ati ona mundu angiheo kura ciothe cia
ta 1% kau hatiri undu ingika ngwiciria watho ni umetikiritie matangathe umwe wao atuike niwe wahota taru tungioa gicigo kia tuge ubunge gia Starehe Nairobi gugu gutukiri tuge henaga polling station kamwe haria Moi Avenue ona tuge ni kumira ngaheha na ballot boxes ona ni machina cia githira no riu maumirira ma station ingi ciothe marehwo maturanirwo na honeke ati ona tungioya iria cia Moi primary school kuringana na inaikia kura haria hagire gukorwo hena andu 700 tuge one hau session ya ikia wa kura na tuge andu ni ta 500 mareyumiririe kana ona mana ukona ati ona kura ici 400 onginengera umwe kana either wandu ayeri itigicenjia muno maumirira macio uria wina kura nyingi no gutangathwo utingitira tuge ati ni tugucokera githurano ati kura cia giceceni kimwe ni cirekire ati ni iraheire kuumira ngahea kana gweka na ni gukurathi na mbere no ngithikiriria gwe kundu kungi kuratwika ona ni marugamirie gutara tondu ngamathanduku ni monekanire mange matarariho mambe marore uhoro ucio ukihana atia koguo hangitwika undu ati kura ciothe tindare no uria wina wi mbere ni aroneka ona ici ingi ciothe uria wi thutha wake angiheo ndangimukinyira tukumuta ni egutangathwo. Thank you muno ni gututathaurira uria maundu maikaire na watu ni uria gicicio giki kiraruta wira ici ni county ciothe no riu twamba kurora ya Mandera kwina county ingi ciothe ci okay thank you muno gucoka mwena uria ungi wa studio urona no urenda gututwara no korwo we no horo muingi muno ukitutariria naguo aya murori wa Inoro TV uguo niguo maundu maikarite na uguo niguo twataririo wega ati commission ya ithuro na mihaka ingiona ati maumirira mothe ni marikitie gutarwo na maria matataritwo matingicenjio undu no riku muhotani no akorwo akianirwo no riu tutigikinyete hau ririkana mathaa ma hwaini commission ya IEBC ni yakorwo ikiuga muthenya wa rucio kiroko ni gakorwo ikiaraniria na Kenya niguo kumatariria haria makinyetie maundu kwa ihinda riri gugucokia mwena uringi wa studio kwi muruki wa mucoki niguo tuthie na mbere. Thank you muno Windros Wagui na ni mwekondo wa bata muno makiri mwena ucio muna mundu witwo Simon Kigamba nigetha murori witu ndakarigwo na mbaci ciothe iruma kuri ngwihoka kiuri kiria uma nakio nigia cokio iguru rigie uria fomu ici iroka guku thiini wa session ito ya gutarakana tallying center itu kwa Royal Media Services iria turahuthira hamwe na session citu ciothe ona cia radio hau noho ciraruta maumirira ikamemerekia kuri athikiriria itu session cia Citizen TV, Noro TV na nginya Ramogi TV hau neho turaruta form icio na riu nuona haria ngurani irokira gatagate ka nyumba imwe ya mohoro na nyumba ingi toguo tutarario hau ni mundu gwitwo Simon Kigamba ari hamwe na Windros Wagui uria mwena murahota gutara na ihenya na uria fomu iroka itekuregwo ni system ire mwena yo noguo kura irathi na mbere na kwiyongerera no ninge ni kabato kumemerekie uhoro uria turi na uma naguo ukira tutarenya muicio na ihenya woneta twi na ihenya no ninge thutha-ini icoke ikorwo ticio cikaire kuringana uria irarekererio ni IEBC undu uria abata muno matararie ni ati utiri fomu citu kana namba citu turongerera hau fomu yaga kurehe mathafu macio ikaregwo ni system nigetha igatugacoka tugathi hari fomu yegi koguo maumirira maya ni kuringana uria marekererio ni commission ithurano na mihaka IEBC riu reke twambe tugutararia uria mathafu maikaire muno makiri gituro gia president na nginya ituro itiganite ntuko twigutararia kahinda gatari haraya ducokererie tuthi na mbere na ndereti itu.